Yes, muthenya wa umuthi ni day number 8. Na niturakenera ngene tondu gutuhe mweke wa ukorwo tukiona muthenya toyo wa umuthi. Umuthi turathaka na dogu ici cia bush. I mean, of course, dogu cia bush. Dikiwe kwenyu mwathakaga na dogu atia no ithue ni gukuo ni twathakaga twacoraga uguo tukaringanira uguo uri ukweherio game igakorwo ni eheretio hakagia na mundu ungi no cio wathuria ni gitarariki gikiuma mutito kwenja marima maguthikanyina kariro wihoi thumbira nugu na wakora nugu omire nyumira ngu na ngũ icio cia thirai ugathiro tacio takamwe Ekio. Kamoja hivyo. Wewe mweka soko tuwili. Hapo karibu na hapo ndani. Haya. Jawe hadi. Ha, ndio. No shawazi uli mtoto ni gitarariki. Yekiuma mutito kweja marima maguthikanyina kariro wihoi thumbira nugu na wakora nugu omire nyumira ngu na ngũ icio cia thira ugathiro tacio. Moja. Haya. No shawazi ni gitarariki. Yekiuma mutito kweja marima maguthikanyina kariro wihoi thumbira nugu na wakora nugu omire nyumira ngu na ngũ icio cia thira ugathiro tacio. Enda sasa. Tembea na Yesu. Walimu ndio mabaki. Eka vidole mbili. Ndio kamwe. Kama ni makamwe. Hali. Ndakera kekeke. Kero. Haya. Leo sio wadhuria. Nige tarariki. Ikiuma mutito kweja marima maguthikanyina kariro wihoi thumbira nugu na wakora nugu omire nyumira ngu na ngũ icio cia thira ugathiro tacio. Eka vidole mbili. Mbili. No cio wathuria ni gitarariki ikiuma mutito kweja marima maguthikanyina kariro wihoi thumbira nugu na wakora nugu omire nyumira ngu na ngũ icio cia thira ugathiro tacio. No cio wathuria eka mbili. No alikuwa ishapitwa hiyo. Unaanza na yachiko. Sawa. No cio wathuria ni gitarariki ikiuma mutito kweja marima maguthikanyina kariro wihoi thumbira nugu na wakora nugu omire nyumira ngu na ngũ icio cia thira. Eka moja. Tuma kwa hapa. No cio wathuria ni gitarariki. Wimo cha mchezo. No cio wathuria ni gitarariki ikiuma mutito kweja marima maguthikanyina kariro wihoi thumbira nugu na wakora nugu omire nyumira ngu na ngũ icio cia thira ugathiro tacio. Kuja. Tumako. No cio wathuria ni gitarariki ikiuma mutito kweja marima maguthikanyina kariro wihoi thumbira nugu na wakora nugu omire nyumira ngu na ngũ icio cia thira ugathiro tacio. Eka mami. No cio wathuria ni gitarariki ikiuma mutito kweja marima maguthikanyina kariro wihoi thumbira nugu na wakora nugu omire nyumira ngu na ngũ icio cia thira ugathiro tacio. Hello guys.
Hapana mbele yake. Wakati wa heri hajaweka. Comfortability is not good. Hadi koko wako. Koko. Kuradi ke kanan. Noro kamera. Comfortability. Aku tidak kunyit kamu dia tahe, otak kiri teh. Ya dan dia kunyit teh. Hari kita Kanada nih. Dore kamu gak sih? Oi. Ana, tadi bro. Ayo ga ani tadi. Suruh. Suruh.
Nyumba zote. Wewe ndio mko. Quiz. Ay. Ôi. Ndugathie kuraya muno wikare ukiruragira na no wega twire uratuona wiku andu othe aria me Kenya aria me diaspora, thank you so much, leave your comment.